Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega mũno makĩria, nĩ rũcinĩ rwa tarĩki 4 mweri-inĩ wa Dithemba kana wa Gatumu, na nĩ Friday na nĩ mũthia wa kiumia, tuge nĩ Members Day. Ndirakĩmenya ũrĩa warahũkire na warahũkire na njĩra ĩhana atĩa mũno makĩria ituri ciothe cia bũrũri wa Kenya ũiyũirie ũkĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kwamũkĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ rũcinĩ, njĩtagwo Kamau wa Nyagũthĩ. Tũkorwo twĩna tabarĩra ya mwanya mũno makĩria thĩinĩ wa ikereka kana makereka merĩ, ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 nginyagia ithaa rĩa thaa 2, tũgũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa marĩ thĩinĩ wa ciongo citũ cia ngathĩti na marĩa makoretwo mahanĩkĩte thĩinĩ wa kiumia thĩinĩ wa maũndũ ngũrani. Nĩ kũririkana atĩ maũndũ megiĩ ũngania wa irore, mũthenya wa ira tũkĩheo ndari, twerirwo atĩ ikinyĩte mirioni 4.6, icigo ikĩonania ũrĩa ikoretwo ciĩna mayũ ma mwanya mũno makĩria harĩ ũrogoti wa thaĩri. Na mũthenya wa ira norĩo kũrarĩ na gĩcanjama thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Nairobi, warĩ thutha wa gavana wa kaunti ĩno ya Nairobi, nĩwe Mike Mbuvi Sonko, gũkorwo ahagũrĩtwo nĩ MCAC 48 handũ ha MCAC 122. Ciũria ikiumbũka kana hihi ũndũ wĩgiĩ mũtaratara wa watho kana watho nĩ ũrakorirwo ũgĩhũthĩka. Kĩririkana kũrerĩkana atĩ kwĩna MCAs makoretwo kaunti-inĩ ya Kwale kuma kerĩ ga kiumia gĩkĩ. MCAs marerĩkana nĩ makĩria ma 50. Ciũria ikiumbuka kana hihi arĩa mararĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩa mbunge 58 nĩ marakinyithĩtie ikĩro gĩa gũkorwo makĩhagũra gavana. Maya mothe makĩhanĩka, mũtaratara nĩ ũrakorirwo ũkĩiyũkio nĩ MCAs na arakorwo agĩikio nja, na rĩu kĩũria nĩ kana nĩ gũkorwo agĩtirwo nĩ mbunge ya Senate kana magoti namo nĩ mekorwo makĩmũtirĩra kana ĩkũgera gacĩra karĩa ka gavana wa kaunti ya Kiambu wa kerĩ, nĩwe mũthuri ti Ferdinand Ndung'u wa Waititu. Maya mothe marĩ thĩinĩ wa ngathĩti, tũkũmahinyio kahora kahora nginyagia thaa 2, na tũkorwo tũkĩmatwara ũguo kahora kahora. No tũithanie na ithuĩ kũgerera 0721 189311, nĩ 072189031 1. Kũrĩa gwa Ikuũ Television Facebook twĩ 1 kwa 1, no ũtwamũkĩre kũu. Na makĩria ma ũguo, no ũkorwo ũgĩtũtũmĩra woni waku ĩgĩmainie na marĩa mahanĩkĩte na marĩa magũkorwo makĩhanĩka thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ rũcinĩ. Muoroto wa tabarĩra ĩno ũkoragwo ũrĩ gũkorwo tũkĩhinyia marĩa mahanĩkĩte bũrũri-inĩ megiĩ ũteti, megiĩ ũtongoria, megiĩ maũndũ megiĩ ũkũria, o ũndũ ũmwe na maũndũ marĩa tũkorwo tũikarania namo, nĩmo metagwo social life, marĩa makorwo makĩhanĩka mĩtũrĩre-inĩ itũ oro gwakĩa. Tabarĩra ĩno ĩkoragwo ĩkĩhinyia maya mothe. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna tabarĩra ya mwanya. Ikereka rĩu rĩngĩ rĩa kerĩ, tũgũkorwo twĩna mũteti kuma kũrĩa mwena wa Thĩka, tũkĩhinyio ciĩgiĩ maũndũ megiĩ BBI. We nĩ aranyita mbaru maũndũ ma megiĩ riboti ya BBI, tũgũkorwo tũkĩmahinyia na kinyo mũno makĩria. No ithaa-inĩ rĩ gũkorwo ngĩteithĩrĩria gũkorwo tũkĩhinyia marĩa me ngathĩti-inĩ nĩ Dan Wandu. Yokaga gatano tũgakorwo tũkĩhinyia marĩa me ngathĩti-inĩ na tũgĩkwamũkĩra we mwĩrori wa Gĩkũyũ TV. Tũkorwo tũgĩkwamũkĩra, Dan, nĩ ũndũ wa gũkũmũrĩka marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa kiumia na mũno makĩria thĩinĩ wa ngathĩti citũ kuma twĩrĩgaine gwakĩrwo atĩ. Ndirĩ na ũru na ndĩ na thayũ wa Ngai. Nĩma. Nĩ wega mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, haha nĩho tũkwĩraga ndũkahorie TV, gucagucia njũng'wa nĩgetha tũke kana gũke twaranĩrie hamwe na ithuĩ. Na haha ndakwĩrire Gĩkũyũ TV, Kamau, ĩrorerwo kũndũ guothe. Nĩma. To nginya Nyandarũa ĩkĩrĩ o kuo. Nĩma. Ndĩgĩũka nĩgetha tũkĩmenye bũrũri kana tũkĩmũremure, na ngwĩraga ngathĩti ici tithuĩ twandĩkaga. Nĩma, ngathĩti ici ciandĩkagwo nĩ twĩna ngathĩti ya The Standard rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngathĩti ya The Daily Nation. Na tukĩambia na ngathĩti ĩyo yaku ĩrandĩka "Fall of the Paper General". Ngathĩti ĩno ĩrauga nĩ ta general wa maratathi, ndiũĩ kana no tũkiuge ũguo na njĩra nguhĩ mũno makĩria. Ũyũ nĩ Michael Mbuvi Sonko, ahũrĩte tharuti hau mũno ya ena matonyo ma ũtongoria kana ma maabithaa arĩa makoragwo marĩ rungu rwa maũndũ megiĩ ũgitĩri na maũndũ ngũrani gũkũ kaunti ya Nairobi, na akenete mũno makĩria. No kũrerĩkana mũthenya wa ira nĩ arakorirwo agĩtugũrwo gaturwa-inĩ gaka. Ngathĩti ĩno ĩkĩandĩka kinyĩrĩra gĩcanjama kĩrĩa kĩrarĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩa mbunge, amwe makĩonekana kũgũmĩra mũtaratara ũyũ. Ngathĩti ĩno karatathi namba 4 ĩrauga, "It is the end of the road for the Sonko as 88 MCAs vote for impeachment." Nĩ atĩ ngathĩti ĩno mũthia mũthia nĩ irauga atĩ mũthenya wa ira gavana Mike Mbuvi Sonko akorirwo agĩtũrũrwo thĩinĩ wa gaturwa gake ka ũgavana. Ũũ arĩ thutha wa MCAs 48 gũkorwo mahĩtũkĩtie mũtaratara ũrĩa ũrendekithĩtio nĩ MCAs ũmwe gũkũ Nairobi, nĩwe Michael Oganda, akĩenda gavana ũyũ akorwo akĩhagũrwo. Gavana ũyũ, na kũrerĩkana atĩ kũrĩa gĩikaro kĩa MCAs kĩrarĩ na MCAs 58 arĩa marĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. No hau mbere speaker wa bunge ya kaunti ya Nairobi, nĩwe Benson Mutua, nĩ aretĩkĩrĩtie maũndũ megiĩ MCAs makorwo makĩnyita itemi harĩ ũhagũri ũyũ wa gavana, arĩa nĩ arĩa me thĩinĩ wa gĩikaro, nĩyo ĩtagwo physical appearance, kana arĩa mararĩ kũgerera nenda, nĩyo virtual appearance. Na haha nĩho hararehire kĩriga kana mũtaratara ũyũ nĩ ũrakorirwo ũkĩhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Dan, kũrerĩkana atĩ kwĩna maũndũ matanathiĩ wega mũno makĩria. Kĩriga nĩ aya MCAs marerĩkana mararĩ thĩinĩ wa rũrenda rĩ, mararĩ thĩinĩ wa rũrenda na njĩra ĩhana atĩa? Na kũrerĩkana MCAs makĩria ma 57 mararĩ kũrĩa mwena wa Kwale mahetwo ũikaro mwega mũno makĩria kuma o kĩerĩ ga kiumia gĩkĩ nĩ gavana. Itanya nĩ ndakahagũrwo. Nĩ Wa mbere, nĩ ũranyita mbaru ikinyũkia rĩrĩ rĩa MCAs rĩa kũhagũra gavana? Twambĩrĩrie hau, ngwĩciria nĩho hakuire mbũri mũrĩa. Reke njuge ona nĩ kodi MCA wa Nairobi, Kamau, ĩyo no njĩra nani ndingĩragerire na ndingĩretĩkĩrire gũtwarwo kangaigwo maica mega Mombasa, nĩgetha aikari a Nairobi nĩ macagũrire MCA mathiĩ matũrutĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩ nguona to gũtwarwo tu peke yake, he kanyamũ kanene kanene nene makĩnengagĩrwo nĩ gavana. Nĩ makũria nĩ Na nĩgetha matware- kana ikoretwo ciĩ nyingĩ. Ĩĩ, na nĩgetha matware kũndũ ta Kware, ngũciria kũrĩa nĩ gwĩthambĩra, nĩ kũnyua na kũrĩa na kwĩhaka, Kamau. Na nĩ kũracokire ningĩ ma MCA arĩa njamba cia Nairobi, icio nĩcio ciraugire ithuĩ ona tũngĩheo mbeca cigana atĩa, ona ũngĩtũtwara Malindi ithuĩ tũtiĩtĩkĩra, ona ũngĩtũtwara kũrĩa gwitũ Nyandarũa tũtiĩtĩkĩra. Na nĩ marahĩtũkirie marauga mũndũ ũreke ainũke, enough is enough. Na ngwĩciria, Kamau, Sonko tondũ ndaragĩtunyĩte ya thimũ, ngwĩciria nĩ makĩgeririe ũkĩbũti, onao nĩ mararĩaga magacoka makĩbũti. Niĩ na rĩciria rĩakwa, koguo Sonko haha nĩ kũinũka arainũka na ndarĩ rica ona hanini. Kamau, Sonko thaa ici nĩ orĩra tondũ yatwarwo Senate, Senate nĩ ĩmwetereire. Na nĩkĩũĩ Sonko nĩ akoretwo makĩgiana na Mbadi na njĩra nene mũno, nĩ tondũ nginya mbeca ndarenda kũrekereria, ndarenda Mbadi arute wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Na kuma rĩrĩa Mbadi arehirwo nĩ president wĩra wa Nairobi, Kamau, nĩ ũroneka Nairobi nĩ ambĩte gũthera. No harĩ mũndũ ũngiuga atĩrĩ, Dan, wa mwega ũcirwo ta wa mwega na wa mũũru ũcirwo ta wa mũũru. Hihi nĩ ona kaunti ya Nairobi ndĩharĩirie gũkorwo ĩgĩka ithurano thĩinĩ wa ikereka rĩa mĩaka 2, na ithurano ici nĩ ciagĩrĩire, tondũ angĩkorwo Senate nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhiũkia ũndũ ũyũ nĩ ĩkorwo na he ngathĩti ĩno nĩ yandĩkĩte na ĩkandĩka na rangi mwarie mũno makĩria, ĩrauga gacĩra karĩa ũrĩa Mike Sonko aragera nĩ karĩa Waititũ agereire, na atĩ rĩu ehocetie harĩ Senate, o Senate ĩrĩa yahagũrire Waititũ na ndagĩka itanyihĩire ndagĩka 30, tondũ kũrĩkana kwarĩ na umbe mũhiũ mũno makĩria wa ciama ODM na Jubilee, na noguo ũrarĩ thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Nairobi mũthenya wa ira. Sonko rĩu aregiritania haha harĩ mareru maya ma mbunge ya Senate, o marĩa tũrerwo atĩ nĩ mahũthũ mũno makĩria na nĩ matenderũ mũno makĩria, nderica. Hihi nĩ ũrona rĩu Nairobi ndĩngĩka ithurano thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa mĩaka 2 na tũkorwo twĩna gavana o rĩrĩ, ningĩ twĩna rũhonge rũu rwĩta NMS, Nairobi Metropolitan Service? Niĩ na meciria makwa, Kamau, Nairobi ndĩrĩ ready gwĩka gĩthurano. So nĩkuo thaa ici atwarwo gwĩ Senate kana nyũmba nene ya Senate ndarĩrica, ona angĩthiĩ kwĩ Raila asanitize, Kamau, ndarĩthera. Na ngathĩti ndauga nĩ arageretie kũhũra thimũ mũthenya kuma Omande kũrĩ Raila na kũrĩ State House, na ciothe cirerĩkana itithiaga. Citingĩoywo, Kamau, tondũ rĩrĩ, wa mbere, gacĩra gake nĩ gacore. Ĩĩ, wa mbere, Kamau, ngathĩti nĩ yatũrĩte atĩ thimũ yambire ĩkiuma gwĩ State House, nayo ĩngĩ ĩkiuma kũrĩ Raila. Raila, atĩ ma MCA nĩ mahũrĩrwo thimũ makĩrwo mũndũ ũyũ kahinda gake nĩ gakinyu ga kũinũka State House. Kamau, ona ũngĩkĩhũrwo gathimũ haha ũguo nĩ kwambĩrĩria kũmaka, ũrigwo thimũ ĩno nĩ atĩ ĩranjĩra. Koguo gacĩra ga Sonko ga kũinũka mũciĩ nĩ gakinyu, na Sonko thaa ici nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩũria Waititũ maica marĩa araikara nĩgetha mathiĩ mateithanie mũtũrĩre. Njoke njuge atĩrĩrĩ, Kamau, Nairobi nayo tũtirĩ ready gũthura gũthurana, no speaker nĩ ekwamba Kũnyitĩrĩra. Kũnyitĩrĩra for 90 days. Aikare for 90 days. Niĩ no nyende president, tondũ tukĩrwo nake gũkũ Nairobi, Mbadi hau hangĩ nĩ athiĩ wĩra na mbere Nairobi, although katiba kana watho ndũngĩtĩkĩria. Ndũngĩtĩkĩria. No nginya tũthiĩ ithurano. Tondũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthiĩ ithurano thĩinĩ wa process ya mĩeri 3. No tondũ wĩra wa Mbadi nĩ tũrawona na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, niĩ ngona nĩ wega Mbadi athiĩ na mbere na mwaka ũcio ũngĩ ũmwe, nĩgetha twathiĩ election ona tũngĩkona nĩwe tũgacokia, although president nĩ atwĩrire we nĩ agacoka acoke wĩra-inĩ wake wa jeshi. No na ithuĩ aikari a Nairobi rĩ, nĩ mũtongoria ũrĩkũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩnengera gĩtĩ gĩkĩ tiga Mbadi? Nairobi, Kamau, reke ngwĩre, nĩ ya Njũhĩ Gatheri, ona ithuĩ tũrĩ amwe. Na Nairobi nĩ yendaga mũndũ at least ũrathana na ũrĩa kwagĩrĩire na gĩthũri, Kamau, na mawatho mahũthĩke wega Nairobi. Niĩ nĩ nguona Sonko nĩwe wekaranga na make, nĩ tondũ Nairobi Sonko nĩ anengerirwo kuma hĩndĩ ya Kidero. Twagĩikia Kidero nja, tũgĩkĩona Sonko nĩ gũtũteithia, akoretwo arĩ MP wa Makandara, agoka arĩ Senate, agagĩkomaga bara akĩhũraga thingo. Rĩu thaa ici aretwo general wa maratathi, ndiramenya nĩ maratathi marĩkũ macio, ndikana nĩ ndigiri. Acoretwo ahũrĩtwo mbica ekĩrĩte nguo cia kanjũ. Niĩ ngona kahinda ga Sonko nĩ gakinyu ga kũinũka mũciĩ. Ngathĩti ĩno ya Standard ĩrauga "How the king of the drama fell", nĩ ũrĩa kĩgogo kana tũkũmwĩta mũthamaki wa maũndũ megiĩ thinema arakorirwo akĩhagũka ndagĩka ya mũthia. Tũkĩrora ngathĩti ici cierĩ nĩ irarĩria ũndũ ũmwe, no ngathĩti ici cierĩ, ngathĩti ya Standard nĩ ndathoma rũgano rũrũ irauga namba 10 irauga atĩ mbere ya maũndũ maya mothe mekĩkĩte nĩ kũronekana ta kwarĩ na ngwatanĩro ya kĩama kĩa Jubilee na mũno ũtongoria wakĩo na kĩama kĩa ODM. Ngathĩti ĩno ĩrauga ũũ nĩkĩ? Ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ MCAs 12 nĩ marambĩte gũkorwo makĩingatwo kana ĩretwo suspension ya mĩeri 3 thĩinĩ wa ũtongo thĩinĩ wa gũkorwo makĩhutithania na njĩra ona ũrĩkũ thĩinĩ wa cikaro cia mbunge cia Nairobi na gũkorwo nginya makĩhũrwo ũndũ ũcio nĩ kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa Jubilee. Gũkĩrĩkana rĩu threshold kana ĩrĩa tũngiuga atĩ namba ya ũrĩa kũrendekanaga MCAs 42 nĩ maraikũrũkĩtio na njĩra ya thĩ mũno makĩria nginya MCAs ta 70, nĩ twĩtaga two third. Hihi gaka nĩ gacĩra karacoretwo na nĩ gacĩra gakoretwo gacoretwo nĩ ciama ici cierĩ gũkorwo ikĩingata ũyũ nĩwe gavana wa kerĩ wa Nairobi, Mike Mbuvi Sonko? Na hihi njĩra yake nĩ njũrĩ ũrĩthio na akĩthiĩ igoti-inĩ? Turonete mũthenya wa ira ningĩ jaji ũrĩa mũcirithania ũrĩa wathikagĩrĩria cira wake wa kwamba kũrũgamio maũndũ maya wa igoti rĩa mawĩra nĩ arehutirie thĩinĩ wa cira ũcio. Ĩno nĩ thabarĩ njũrĩ. Kamau, gaka nĩ karũgendo na kambirie na ikinya rĩmwe o rĩrĩa wonire president arehe Mbadi Nairobi nĩgetha ahote gũteithĩrĩria Sonko, na he hĩndĩ nginya president akona nĩ wega mũno Sonko hagĩe na andũ ta atano marĩa mũteithagĩrĩria, no nake Sonko nĩ mũndũ wa kũhũra gĩthũri tondũ tũikaranagia nake Nairobi, na ĩno nĩ njĩra ĩracoretwo wega atĩ Sonko nathiĩ nginya igoti-inĩ, igoti-inĩ rĩtirota kũmũteithia nĩ tondũ narĩo igoti-inĩ narĩo thirikari no rĩhũthĩre. Niĩ ngoiga atĩrĩrĩ, Raila anakuorota Kamau gũtirĩ andũ ũngĩrica na rĩu thaa ici Sonko ndarĩ rica, nĩ mũciĩ ainũka na senate nĩ ndakwĩrwo rĩngĩ ndĩrĩmũteithia. Koguo gaka nĩ gathabarĩ karacoretwo na njĩra nene mũno, ma MCA macio makamba magasuspendwo nĩgetha atĩ marĩa makoneka ta mangĩkorwo me mwena mũno wa Sonko. Na Sonko nake nĩ mũndũ mũjanja mũno tondũ ũngĩona agĩtwara andũ ta aya Kware nĩ aramenyaga atĩ matirĩ bũti, no nayo thirikari nayo nĩ macindarĩ kana nĩ gũthaka Hihi nĩ ĩrathakire game ciayo makĩria ma Sonko? Ĩrathakire. Speaker augire no gũkorwo kwĩna MC mangĩrogin na makorwo me virtually na mavoti. Ĩrathakire smart. Kũrĩa inyuĩ ona mwatwarwo Kware mwĩ maĩ-inĩ, email cianyu no mũrabũtĩra kũrĩa. Koguo Kamau, reke tuge ũrĩa tũrerwo nĩ ngathĩti atĩ arĩa maratwarĩtwo Kware nĩ Sonko, ona Sonko agĩrĩirwo nĩ amere merĩhĩre mbiru tondũ matinakĩmũteithia. Gacĩra gaka nĩko gakinyĩrĩtwo nĩ Waititũ. Nĩ atwarĩte ma MCAs na akamatwara keheri kũndũ kũraihu mũno, ona amatwarĩte na gũtatũ twĩtwo atĩ gũtirĩ na threshold, na nginya Waititũ athiĩ na maũndũ macio cira ũcio thĩinĩ wa mbunge ya Senate namba ndĩakinyithĩtie ikĩro, akĩria kũrĩra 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 erirwo namba nĩ yakinyĩte. Hihi gacĩra gaka no ko Sonko agathiĩ gũkaya na kwerwo aca? Ndakwĩra niĩ korwo nĩ Sonko thaa ici ingĩambire kũhũrĩra Waititũ thimũ kũmũria rĩu maica marĩa kuma uma gavana marĩa ũraikara, nĩ tondũ tũkĩaria ma na kũu nja menye ndũrĩ na mbeca cia thirikari, ndũrĩ na makari marĩa ũrathiaga namo, privilege ĩrĩa yothe maguta kĩkĩ no ũreĩkĩrĩra. Niĩ ngona Sonko thaa ici angĩrambĩte gwetha ngirũ, ambe orie ngirũ ma MCA make ũrĩa mekire. Ĩĩ, ma MCA Kamau kũndũ marakĩũra o ũmwe ũmwe nĩ magire rĩ, thimũ ciao nĩ horu citironeka rĩ. Kau nĩko gacĩra karĩa Sonko angĩrahũthĩrire kũrĩ ma MCA, no niĩ ngona Sonko nĩ ũndũ wa kwaga tondũ nĩ aretwo nginya nĩ president acaini mbeca nĩgetha Mbadi arute wĩra, nĩwe werĩanĩria na nĩwe weteanĩria. Hau niho hena kĩagago. Mũthuri ũyũ wĩtagwo Mbadi na Sonko nĩ hĩndĩ maiguanĩte na Mbadi na president makĩrĩkana mũndũ arute wĩra, no rĩu woka kũritũha mũno makĩria rĩrĩa rũhonge rũrũ rwa NMS rwaga gũthainĩrwo mbeca cia budget nĩgetha rũkorwo rũkĩnengerio nĩ mbunge ya county, na thengia ya mbunge ya county gũkorwo ĩhĩtũkĩtie, governor nĩwe wĩna kĩrore kĩa mũthia, nĩ aregire gũthaina na kĩgĩna gĩkĩ gĩkorwo gĩgĩkwama harĩ Nairobi Metropolitan Service. Haha nĩho rĩu magomano ma njĩra marakorirwo makĩaramĩra mũno makĩria harĩ Sonko. Na korwo nĩ ũngĩkire atĩa? Ũngĩrutithania no ũrutithanie wĩra na rũhonge rũrũ? Korwo nĩ niĩ Sonko na president nĩ warĩa mũruta Mbadi na mũthamaki ndakararagio, niĩ nĩ ingĩambire kũrutithania wĩra na Mbadi nĩgetha mahote kũrutithania wĩra Nairobi, aumage Mbadi thutha. Mbadi agĩthiĩ kũhingũra mĩrandi nake akoragwo arĩ hau, no rĩu nĩwonaga Mbadi agĩthiĩ kũhingũra mĩrandi yake ona matingĩtĩkana kuonana ritho na ritho kwa na Sonko. Ngona atĩrĩrĩ, ningĩ Sonko nĩ angĩambire gũikara thĩ bado na president amwĩre rĩu rĩ no andehera mũndũ, no nyende nĩ ũndũ wa itĩo wĩra ũrĩa tũngĩhota kũrutithania nake na ndikoneke ningĩ ta wa harũrũkia thĩ. Na nĩ andũ manjagũrire, koguo no nyende kũrutithania na Mbadi wandehera, ndigũkararia. Nĩ ma Nairobi nĩ ĩrabatara andũ mateithanie na wĩra ũrutĩke na njĩra njega mũno, gũkĩra atĩ Sonko ũrĩa aregagwo atĩrĩrĩ, caina mbeca nĩgetha Mbadi ahote kũruta wĩra. Tũkĩaria ma, Sonko ndangĩhota kũrũgamia Nairobi. Mũndũ ũmwe ndangĩhota atĩ arũgamie Nairobi. Maica ma Nairobi no nginya mathiĩ na mbere, wĩra no nginya ũrutĩke, Kamau. Koguo Sonko ũguo araregire, rĩu thaa ici nĩwe wekaranga na make, na ndũkĩũĩ nyamũ ĩrĩa ĩkarangaga na mayo nĩ ĩrĩkũ. Koguo Sonko rĩ, mũico wake nĩ wathira na ndakaiguĩka rĩngĩ Nairobi. Nĩ ma ngathĩti ya The Standard ĩrauga atĩ Sonko ahana mũtongoria wa mbara kana wa jeshi ũrĩa ũkomagĩra rũhiũ rwake na rũkamũrenga o rũrĩa anyitĩte swadi ĩrĩ nayo, na ĩgakorwo akĩmĩkomera na ĩgakorwo ĩkĩmũnina mũthia mũthia. Tũkĩnina ici cia Sonko rĩ, rĩu nĩ gavana erĩ megũkorwo makĩhana ta mangĩeherera a kĩama kĩa Jubilee na arĩa monekanaga me powerful mũno thĩinĩ wa ithurano cia 2017. Kĩama kĩa ODM nĩ kĩrageretie kũhagũra gavana Okoth Obado kũrĩa Migori, no kũracingimana kana ũndũ ũcio ũrarema. Hihi ateti aya na nĩ monekaga me powerful mũno maya gũkorwo kũrĩ kaũndũ matoĩ kegiĩ ũteti no ũtongoria hihi mangĩhoya kũrĩ ũyũ Okoth Obado ũrĩa ũrathakire mũthako wake wa kũhagũrwo aragarũra nginya kĩama kĩa ODM kĩramwĩta marauga maiguane? Obado na ndakwĩrire hĩndĩ ĩngĩ haha twamũramũraga ngathĩti, nĩ ndakwĩrire Obado ndarathiĩ kũndũ, tondũ Obado nake nĩ gũcoka enyihie, nĩ tondũ ko ndenyihirie, ko ndethire mũtumia wa Raila Odinga, Madam Ida, nĩ angĩahagũrirwo. Na ndacokire ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, kũruta Migori kama kũndũ kũu nĩ ngoretwo ngĩthiathia kaingĩ na kaingĩ. Obado nĩ mwende kũndũ na kũrĩa, tiga nĩ scandal okire nacio nyingĩ mũno. Ona Obado nake agĩrĩirwo gũkorwo arĩ o nja, tondũ nake to mũndũ mwega. Nĩ ũndũ wa integrity. Sonko nake na Waititu magĩrĩirwo nĩ gũthaka smart, maume president thutha, Kamau, menyihie harĩ mũthamaki wa bũrũri ũrĩa merwo, makauga yes Sir. Sir, yes sir. Na ndĩrakwĩra magĩrĩirwo itĩ-inĩ, no tondũ nĩ mambire gũkararia president makĩhiana ta mekũmũconorithia, haha nĩho mathirĩra na mathirĩra kaimana, tondũ ona ndigwĩciria he gĩtĩ makarũgama. Tutigane nacio ciĩgiĩ ateti na ũtongoria wa Nairobi, tũmũrĩke ciĩgiĩ BBI. Ngathĩti karatathi namba 6, ngathĩti ya The Standard ĩrauga drive closes today with 4.6 million signatories supporting report. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratũhinyĩria mũno makĩria ĩgĩtwĩra atĩ gũkinyithia mũthenya wa ira irore milioni 4.6 nĩcio irakoretwo irogotetwo. Ngathĩti ĩno ĩkĩonania mbica cia kũndũ gũtiganĩte, ĩrauga kũrĩa Bomet nĩ former governor Isaac Ruto o ũndũ ũmwe na former MP Paul Sang, Nakuru governor Lee Kinyanjui na Rift Valley Regional Commissioner no George Natembeya, na arĩa marakorirwo magĩtũngania maratathi ma irore ici iria irakoretwo irogotetwo thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Rift Valley. Hau keheri nĩ ũkuona Wiper leader Kalonzo Musyoka with Ruai Eastern coordinator Jackson Kaila. Gũkũ Nairobi nao makĩonania irore iria irogotetwo thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Eastern kana Eastern Lower Eastern. Na kuo Central nĩ kuona Central Region Coordinator Peter Weru, ũyũ yarĩ mũmbunge wa nahau kabere wa Mathira, akĩreceive kana akĩoya irore kuma kũrĩ gavana Mutahi wa Kahiga wa Nyĩrĩ, Francis Kimemia wa Nyandarua, ũndũ ũmwe na Anne Waiguru wa kũrĩa Kirinyaga. Mbica ĩngĩ hau nĩ Western Region Coordinator na Bina Bwera, ũyũ nake akĩoya mabuku ma irore kuma kũrĩ anini a gavana, nĩo Patrick Saizi wa kũrĩa mwena wa Vihiga, Philip Kitima wa kũrĩa Kakamega, ũndũ ũmwe na Charles Gome wa Bungoma. Ngathĩti ĩno nĩ ĩtarĩirie na kinyi ĩkĩonania icigo ũrĩa ikoretwo irogoteete irore. Ngathĩti ĩno ĩkiuga atĩ kũrĩa Rift Valley kũrerĩkana atĩ gĩtarũ gĩkĩ nĩkĩo kĩrarĩ gĩa gatatũ kũngania irore, marĩ na makĩria ma irore 667. Kũrĩa nakuo Central irore nĩ makĩria ma 643. Kũrĩa Coast nĩ makĩria ma 608. Nairobi nĩ makĩria ma irore 461. North Eastern nĩ makĩria ma irore 135. Irore ici ciothe ciatũnganwo igakorwo irore irore makĩria ma mirioni 4.6. Mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩrĩkana nĩguo mũthenya wa mũthia wa maũndũ ma megiĩ wandĩkithia irore. Ngathĩti ĩno ĩgũtarĩria mĩario ya mũndũ wĩtwo Junet Mohamed, ĩrauga we have so far hit 4.6 signatures. Tomorrow morning we are closing the collection of signatures before because we have reached the target. Ngathĩti ĩno ĩkiuga Junet Mohamed akiuga mũthenya wa mũthĩ rũcinĩ nĩ megũkorwo magĩkinyia mũthia maũndũ megiĩ ũrogoti wa irore ici mũno, makiuga atĩ nĩ marĩkĩtie gũkorwo matũnganĩtie irore iria marauga. Ngathĩti ĩno nĩ ĩtarĩirie na kinyi ĩkiuga maũndũ matiganĩte na gĩtarĩria gĩtarũ kĩrĩa kĩ mbere mũno makĩria nĩ gĩtarũ kĩa Nyanza, na mũno makĩria gĩtarũ kĩa Nyanza ĩrĩa yarĩ Nyanza province nĩyo ĩrĩ igũrũ mũno makĩria gũka nĩ ũrogoti wa irore. Ĩna irore makĩria ma 780,427, ĩkarũmĩrĩrwo nĩ kũrĩa Eastern. Eastern ĩririkana ĩkoragwo na kaunti iria cia Ikamba-inĩ, ũndũ ũmwe na kũrĩa Meru, Tharaka Nithi, ũndũ ũmwe na kũrĩa gwĩtagwo kũndũ kwa Embu, mena irore makĩria ma 761,776. Hau nĩho tũkinyĩte dan harĩ maũndũ megiĩ ũrogoti wa irore. Na ngathĩti ĩyo nĩ ĩkĩandĩkĩtio na ĩkauga Nyanza top in the signatures collection with 794,300 signatures collected so far. Ngathĩti ici nĩ iratarĩria ikauga atĩ maũndũ megiĩ BBI mahana ta marĩkĩrĩire maũndũ megiĩ ũrogoti wa irore, na Junet Mohamed nĩ auga ũmũthĩ rũcinĩ nĩrĩo megwĩkĩra mũthia kana gaturumo maũndũ maya. Mũtaratara ũyũ nĩ ũronekana hihi nayo nĩ tayo twauga ndĩ na reverse gear, maũndũ megiĩ Sonko toguo twauga ndĩ na reverse. BBI Kamau nĩndakwĩrire already mũgithi nĩwakũrire na wakũra mũgithi ndũrĩcoka na thutha. Thaa ici Nyanza nĩyo ĩtongoretie, ona ici nĩ signature nini ngwĩciria marathire o handũ hanini mũno andũ mararũrũngana nĩ tondũ Nyanza yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna ciothe nginya cũcũ mũkũrũ agĩrĩirwo gũkorwo acainĩte. Na hihi nĩkĩ Nyanza ĩratongoria thĩinĩ wa ũndũ ũyũ? Tondũ already nĩ athomere Kamau BBI na maugaga yes baba, yes baba. Central ya gũkorwo nayo ĩ hau namba 2, no ĩronekana Eastern nĩyo namba 2. Karĩ kĩ nyamũ ĩno gũkũ gwitũ rũrũ twarĩ na rũthiomi rũrũ ndĩrĩ ĩraiyũkio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana hihi kwĩna gatithio? Kamau ithuĩ tũramba gũthoma BBI na tũkona Kamau ĩno na tũmaũndũ tũragĩrĩirwo kwamba gũcenjio kana twamba mambe marĩrĩrio ĩtanamba gũteng'erio Kamau. Na niĩ nĩ ndĩrarigwo BBI thaa ici ĩtuĩkĩte tarĩ Panadol kana paracetamol kana gatawa ka homa atĩ tũraringĩrĩrio ũguo atĩ tũkunde Kamau. Maya nĩ mawatho tũracenjia Kamau marĩa tũgũthiĩ ningĩ mĩaka ĩngĩ 10. Na Kamau, Kamau BBI rĩrĩ tũtirĩ rĩrarĩ ihinda twarie ma na twarie tũtegwĩtigĩra. Tuge atĩ mathĩna mekuo Kamau tondũ bũrũri ũyũ bado mbeca no cikombetwo nyingĩ. Mbeca Tũgũthoma rũgano rwĩ hau ngathĩti ĩyo Tuge atĩrĩrĩ Kamau, BBI gaka nĩko kahinda karĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩũka? Aca. BBI nĩ twagĩrĩirwo tũgĩthiĩ referendum Kamau? Aca. Twagĩrĩirwo tũgũkorwo tũgĩka atĩa? Twagĩrĩirwo atongoria aya marĩ atano Kamau nĩo mangĩaikarire thĩ mone atĩ Kenya ĩno onakorwo nĩ tũramĩenda mũno twagĩrĩirwo nĩ gwĩka maũndũ 1 2 3 nĩgetha Kamau hatigakorwo atĩ hena yes or no maiguithanĩtie. Kamau itĩ ici tũrongerera nĩ ciagĩrĩire? Tuge ca citiagĩrĩire, onakorwo ciragĩũka o gwitũ Central imwe na nĩ itĩ nini 11. Kamau Nyandarua ona niĩ ndĩ ta mũikari wa Nyandarua nĩ njagĩrĩirwo nginya ona niĩ ingiuga ca ndinathiĩ wega na atongoria Nyandarua Kamau. Nyandarua kwanyu na gwitũ nyĩ tũtinona. Nĩguo reke twarie ũrĩa kũrĩ tondũ nĩguo BBI ĩrakiuga. Atongoria kana ateti a Nyandarua BBI ĩragayanwo me toro. Thaa ici nĩ hĩndĩ mara realize tondũ wathiĩ kũruta Nyĩrĩ rĩu thaa ici nĩ hĩndĩ marokĩra makauga ca. Andũ a Nyandarua na aiguire ithe makiuga ca gũtirĩ gĩtĩ ona kĩmwe tũronire. Marĩ ku gĩkĩarĩrĩrio nĩ mangĩambĩte gũka. Hihi nĩ magĩkorwo me hihi atongoria icigo ici citũ tũkĩmarĩrĩria na njĩra nginya ndĩrona Kĩmemia haha na mũndũ gwĩtwo Mũtahi Kahiga nĩ ngavana erĩ na nĩ maranyita mbaru riboti ĩno. No ũkona ngavana wa igũrũ rĩ e thĩinĩ wa riboti ĩno mũno harĩa gatagatĩ rĩ nĩ ahotire kũgucia gĩtĩ kĩmwe kĩa ũmbunge kĩratwarwo kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Hihi ngavana erĩ no maya gũkorwo makĩorotwo mũno makĩria nĩ gũkorwo matarĩ harĩa mbere biũ nĩgetha kuona kaunti ciao nĩ ciheo gĩcigo kĩmwe kĩmwe. Kamau ũtongoria Kũrerwo gĩcigo kũrerwo kwanyu Nyandarua Kinangobu nĩ Kinangobu nĩ nene mũno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩatũrana. Kũrĩa Nyakuo Nyĩrĩ kũrerwo gĩcigo gĩa Kieni na Mathira nĩ nene mũno. Kamau reke tuge atĩrĩrĩ Kamau atongoria aya erĩ gavana Kĩmemia na ũyũ ũngĩ Mũtahi Mũtahi Kahiga Kamau ndiũĩ kũrĩa marĩ BBI ĩgĩthiĩ nĩgetha andũ aya marĩrĩrie icigo cia tondũ ngwĩciria magavana maya mangĩ nĩ maugaga niĩ no nyende itĩ ici cigerie kũnenehio itĩ ici nĩ ciũke akorwo nĩ ta Kiambu maraheo itĩ 6 Kamau atongoria aya marĩ kũ? Rĩu nĩ hĩndĩ maroka gũka kũrĩ andũ na andũ nĩ arakaru Kamau reke ngwĩre especially rũthiomi rũrũ tũraria matikenete ningĩ nĩ marona atĩrĩrĩ Kamau itĩ ici tũrareherwo biũ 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 twacoka o kũigĩra mũrigo tũtakahota kũũkua makona nĩ mũnene. BBI ithaa rĩrĩ tũrareherwo Kamau nĩyo kĩhonia gĩa COVID-19 na arĩ korwo BBI ĩtũrerwo atĩrĩrĩ nĩ ma tũhĩtũkia BBI mũrimũ no wathira niĩ Kamau nĩ ingĩkorwo ndĩ mũraini wa mbere ngĩmĩbũtĩra ngĩcaini angĩkorwo mũrimũ wa COVID nĩ ũgũthira no ĩkorwo BBI Kamau ĩroka nĩgetha bũrũri ũyũ wa Kenya ũhote gũtharwo ũhote gũtharanwo Kamau niĩ ngaigua ndĩna kĩeha kĩnene mũno ndĩ ta mũikari wa Kenya tondũ nĩ ngwĩraga niĩ twĩ nawe Kamau tũtikomaga Tanzania kana kũrĩa kwa Museveni tũkaroka rũcinĩ ngoiga atĩrĩrĩ Kamau BBI nĩ yagĩrĩirwo kũheo time yarĩrĩrio onakorwo mũndũ ta Junet Mohamed Ruto arathiĩ kũgamba agathiĩ kwaria akauga atĩ ona referendum nĩ yakĩrwo yũka atĩ hena ciũria cigakorwo cikĩũrio no nani ngona atĩrĩrĩ ũrĩa Uhuru Kenyatta Mena Raila nĩma nĩmekire wega nĩ kũgeithania ngeithi na ũrĩa magĩcirire nĩ makĩaririe, nĩ magĩtwĩrire nĩ thayũ wa bũrũri. No thayũ wa bũrũri, Kamau, rĩ, nĩ tũragĩrĩirwo at least to expand harĩ kila mũndũ, no ti atĩ amwe menja arĩa angĩ nao nĩo marakenerera. Niĩ nguona BBI, Kamau, gaka tiko kahinda kayo ga kũreherwo. Harĩ kaũndũ Ruto ũrendekithagia na nĩko hau ũrona gakiuga referendum question framing the next battle front. Raila, Ruto arendekithagia akenya maheo mĩeke mĩingĩ ya gũkorwo makĩũria ciũria icio ciĩ nyingĩ. Nĩ mũkwenda mbunge mongererwo? Nĩ mũkwenda haha ombudsman? Gũkorwo kwĩna ciũria nyingĩ nĩgetha mũkenya athiĩ harĩa rĩ akoragio kĩũria, akona kĩrĩa atekwenda na ũndũ ũrĩa ekwenda ũhetũkio. No nake Gideon Moi na Junet Mohamed, Gideon Moi arauga BBI has no room for flip flopping. Gideon declares atĩ tiga ũtinda ũkĩhana ta ĩrĩa ĩtagwo watermelon, wĩ haha wĩ kũrĩa, wĩ haha wĩ kũrĩa. Hihi rĩciria rĩrĩ rĩa Ruto nĩ rĩega kana hihi ũrarĩona atĩa rĩngĩ rĩ BBI maũndũ megiĩ kĩũria harĩ Wanjikũ? Rĩciria rĩrĩ Ruto, Kamau, tondũ tũkoretwo twĩ haha tũkĩaria ũhoro wa BBI, Ruto areciria na niĩ ũrĩa ndĩreciria BBI ĩno, Kamau, itĩ ici nĩ ciagĩrĩirwo, twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩnenehia itĩ kana kũnyihanyihia itĩ. Kamau, tũragĩrĩirwo gũkorwo tũkĩnyihanyihia itĩ nĩgetha at least mũikari wa Kenya atige kũgĩa na mũrigo mũnene mũno. Kamau, hena ciũria ingĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũrio atĩ ũguo no nginya tũthiĩ referendum? To nginya tũthiĩ, Kamau. Mawatho maya nĩ mahĩtũkĩrio mbunge, nĩ tũtige atĩ mbeca icio tũrerwo atĩ 14 billion nĩ igũka cihũthĩke, nĩ cirute wĩra ũngĩ, nĩ ciake mathukuru. Ciana tondũ ciracoka, nĩ tũkwaria ũhoro wa ciana tondũ ciracoka January na ndakwĩrĩte twĩ hau nĩ 50-50. Niĩ ngona atĩrĩrĩ, Kamau, Ruto nĩ areciria na nĩ areciria bũrũri ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no andũ arĩa nao maratongoria BBI matingĩmũreka agwete kiugo, tondũ Kenya rĩrĩa ũraria kiugo gĩa gũteithia bũrũri ũyũ ũhũragwo na ũgakanyangwo ũgacokererio ndoro-inĩ. Tũgĩthiĩ gũikĩria rĩ, tũkĩrĩkia cia BBI rĩ, gacĩra nĩ gacore ka BBI? Gacĩra Kamau gacorirwo kana tene. Mabu nĩ njore? Mapu nayo ĩno ĩhiana ya Sonko nayo nĩ njore. Na ĩno no nginya ĩrĩhetũka, Kamau, twĩre kana tũtiende. Yarehwo referendum, Kamau, no tũkamĩikĩria kura, no ona ĩngĩgakorwo ĩgũithĩtio no ĩgakorwo atĩ nĩyo yacinda. Koguo mapu rĩrĩ nĩ njore, Kamau, na ndĩrĩcenjio. Nĩ njore. Tũkwamba gũikĩria hanini tondũ ndĩrona nĩ 1:30 wĩhandĩte wega. Twĩna Dan Wandu, tũkorwo tũkĩhinyia ngathĩti ĩyo. Ũngĩrora karatathi kegiĩ maũndũ, rũgano rũu rwĩgiĩ COVID wa njĩra, ũngĩrora karatathi namba tũkũingĩra rũrũ rwĩgiĩ ngombo, Kenya borrowed 2.6 billion per day, tũkũrora ciĩgiĩ economy ya bũrũri. Hihi nĩ ũgwati mũnene mũno harĩ bũrũri? Tũgĩcoka thĩinĩ wa ikĩrĩka rĩake, ririkana twĩna Dan Wandu, tũrarora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twahinya riboti icio ciongo cierĩ ciĩ ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya The Daily Nation ciĩgiĩ kũhagũrwo kana kũgwa kwa mũthia kwa ũyũ nĩwe Mike Mbuvi Sonko. Tũcokete tũkũmũrĩka ciĩgiĩ COVID-19, makanitha marauga macukuru makorwo magĩtĩrio gũka nĩ maũndũ megiĩ kũhingũrwo. Twĩna gĩthĩna twĩnakĩo kana kĩgio kĩnene mũno twĩnakĩo tũkĩhethaganagia maũndũ maya mothe megiĩ referendum na maũndũ mothe megiĩ maũndũ ma bũrũri, maũndũ megiĩ ngombo. Bũrũri wa Kenya ũrerĩkana rĩu nĩ ũkombete makĩria ma ciringi 7.2 tiririoni ũguo. Hihi bũrũri wĩ handũ hega woka nĩ maũndũ megiĩ ũkũria na ũtonga? Thukuru ya tani tũkorwo tũkĩmũmũrĩka tũgĩcoka thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ. Ũguo ndũgathiana, no tũrĩ kũgerera 0721898311, no tũrĩ kũgerera kũrĩa gwa Ikũ Television Facebook, twĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũkĩmũrĩka mamwe ma mawoni maku tũgĩthiaga na mbere thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Ikuyu rũcinĩ. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mbere, ndũgathiĩ haraya. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. First Point Properties nĩ endia kwĩhokeka a mĩgũnda, na rĩu mena Matu Silent Gardens, kilomita 3 tu o kuma barabara ya Matu gũthiĩ Garissa. Matu Silent Gardens nĩ plot cia 50 by 100 na irĩ na ready title deeds. Matu Silent Gardens ĩrigicĩo nĩ thitima, kwĩna maĩ na barabara nĩ njega. Plot ici cia 50 by 100 irendio 150,000 peke yake.